Kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Juja Farm wodi-ini ya Karimoni, mihango ihana ta ya gaturu hindi ya mahanda, aciari makiyuria fomu cia basari iria irarugamirirwo ni kigina kia ukuria wa matura ma Juja NGCDF. Haha niho aciari amwe mareganite na riendekithia ria guturanira kigina giki, makiugao mangienda maheagwo basari ni atongoria matiganite o ta uria ukoretwo uri mutugo. Na ni ndingienda mbia ciothe mbia cia CDF ituranirwo ikabu-ini kimwe, reke turehero ni mambunge aria turona maita maitũ hota kumakinyira twacikio ikabu-ini kimwe ni tũrigwo uria tũgũcikinyira kuo reke cigayanio o ũguo ire akwa ni mbunge akaheo ciake MC akaheo ũguo ni wakwa ni tũraheo tondu ni aratuhe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondu cia turanirwo na gavana ri aingĩ tũtirionaga rĩngĩ cirithiaga ikorĩra gatagatĩ-inĩ na tũtirĩcionaga no taribi arahe na mwana o mwana utiri mwana utarona basari. Muthurimi wa mathabu ma thirikari Margaret Nyakango endekithitie kaunti cieherie budget ya basari na kigina giki kiheanagwo kiri kiondo-ini kimwe ni ciekirwo gikabu kimwe nigetha indo ciothe o mheshimiwa na wa MP na MCA magatwara undu ucio na makarora andu acio maraheana indo icio magatigirira constituents ao ni mona pia through handu hamwe twara twina ministry ya health kiuria no tucokerio hamwe. Mubunge wa Juja George Koimburi akiuga angikorwo ni gukuhetukio kigina kia basari gituranirwo gibatie kugairwo gikabu kia NGCDF, akiuga ambunge mena uigirĩrĩki wa kugaya basari na waragania na ihinda-ini riria riagĩrĩire. Ni ndirona ni mahitia manene kuigua ati andu ni maratetera kana andu ni mathiete igoti-ini makigeria gwetha uria mbeca ici cia githomo ingikorwo igituranirwo ciekirwo kiondo kimwe. Ni ngauga no itukanĩrirwo irehwo thĩinĩ wa rũhonge rwa NGCDF tondu mundu wothe muthure mũmbunge ni ahotaga gukinyia kana gutetera na gutindika mbeca ciake igakinya mbere ya mbeca iria itwaragwo rũhonge-inĩ rwa githomo tukirora mwena wa minister atigane na anake itu. Ino ni ceceni ya Inooro TV Juja Farm na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.